Joy Janet. Now, ladies and gentlemen, introducing none other than Tukana Gomera. Tigana odais. Ona tondu thaisi twariki ha no mekwari. Tigana. Omo muthuri uyu ni arutire mbia ciake kuhonokia tondu maundu maria mangiatwarirwo online ma maheni ni manene. Muthuri uyu ugwitwo Kinyua wa Iratu akiruta mbia ciake o Ngai amuhuthirite ahonokie kuri bare kuma kwi bare Ngai wa moyo akurathime. Amen. Agutorie muno. Amen. Inyu murumaga ministers ifoko kianyu kiho Ngai wa moyo ni amuonaga. Amen. Na tondu urumanaga na ndoi gitumi kia mundu gwika undu kana ndoi uhoro ucio ni wa ma inyu mwihane ni ngumukania kanua gaku gatikana rute kiugo kiuru utari na uma wondu wikirire na tondu mundu ucio ni itireirio maguta ni Ngai reke ahurwo giboko giake ni Ngai akorwo ni ahititie muno wa nduri na hinya wa kuhura ni ndita Joy Janet giboko giakwa kina Ngai na we wahura ekwamba gukuhura we atahurite atanginyirite tondu after all maguta me iguru riakwa maguta me iguru ria ndungata ici tia maguta na Ngai ni agutwara haraihu. Njokerie andu aria manyitirire ngatho Shiro wa GP ndimucokerie ngatho muno baba witu Daddy Charles inyu mwanyo no mukamenya ndugamitio haha ni hinya wa Daddy Charles na muthuri ucio ni nguga tuyaine nake miaka 3 na ndire ndamuona akoragwo USA na ungiona muthuri urahota kurunga mitugo ya mwana wa muiritu na ndari hakuhe nake muthuri ucio ni wa bata ucio ni we unugamitie haha Ngai wa moyo akurathime muno Daddy ni ngwendete muno koro ino yakwa ni kwendete njokerie aciari akwa ngatho mam na Daddy ndi niki matana geithania ni megubatie kugeithania ukai ha mam ukai ha ni minister tini minister Jokerie aciari akwa akiroho ngatho kaya ndu wa gabisha Pastor Judy and Pastor Joe karibieni hapa Daddy di hau katabe tuore gabisha gaka ukaha mam ukaha gabisha ka very fast. This is my mother actually ni mama wetu very good namone very good gabisha ka dad smile nekega ni ndo portrait oh dad arori good dad smile ena sheria kwa kiroho Pastor Judy na Pastor Joe onao aya ni mwamaigua ndina family yakwa iyo irugamire haha ya ndina family nene matigucoka ha tondu ni megukite. Yes. Mama Debbie onake no mami witu ndi mwana wa ciari ingi undu ucio ungi gwenda kwaria undu ucio ungi ni riri ni tuine ni undu wi minister ukituherutha ni tuine tugoce Jehova. Yes. Oh we aca tutingithi uguo hena team Joy Janet Ministries. Team Joy Janet hi very good. Adocio mona mekirite nguo ni maroon kana ni red? Ni tekirite nguo cia icio riu icio ni timu yakwa Ngai wa moya murathime njokerie mutumia kana muiritu wetagwo Mary Lincoln ngatho muno ni anyitiriire onake Ngai wa moya murathime na uyu gwitwo Joyce Irungu Ngai wa moya murathime muno thank you riu no muine minister no wetu thank you so much na riu microphone ino ngunengera maguto maya ma minister reki uthie flow na maguta ma minister riu dad ni uguo dad no uguo thank you so much asante riu nawe DJ MacD riu ni minister uraiga andu maine no anyita DJ MacD na tukwaje na minister mchungaji Reverend Sammy K igua mauta utaratia ene bwana asifiwe mwathani Jesu aheo goci njera guoko gwaku na iguru guo ni ndakena kajim ni tondu waguka onako ni ndacererwo muno karibu etheni ikuririkanaga ni umuthi ngithite kinya gacenjia nguo ndakiuga no nginya ndigiuka Joy ni aria ciugo njega muno na no nyende ndiciikire hinya ni tondu aini aria me haha undu ukiraga uguo kahura muini kana mundu othe uyu tungata thiine wake mundu ni ekaga uru muno reke ngwire kindu kimwe aingi itu haha wonaga tuicinga itharitwo mwaki-ini kajimi
ithe tukorwo twicinga itheretwo mwaki-inĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ tuonete maũndũ maingĩ Ngai agacoka agoka agatuthara akona nĩ kwagĩrĩire oke atwĩhokere ũtungata ũyũ koguo mũndũ nĩ atige kũhũraga ũtungata tondũ ithuĩ tũrĩ a Zakaria ithatũ tũrĩ icinga itharĩtwo mwaki-inĩ. Hallelujah. Amen. DJ tuthi wapi kelele ya Samike. This is DJ. hora makofi mako. Kimbiza DJ kimbiza. Hĩndĩ majakugu nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩa kĩnene nginya gĩthiĩ gĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamorerie amu ngoro ya Jakubu nĩyo tũine icoki na makamũihũre atĩ naguo ũtana wa Ngai ĩrĩa yũrĩtwo mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩ Jakubu akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome Ngai ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteitha atĩ rora matu-inĩ wone atĩ-inĩ hamwe tuge icoki na makamũihũre naguo ũtana hũra rũhĩ rwaku DJ kimbiza wimbo mũrutĩre wa Ngai wa wĩra no ngĩkĩũmenya egocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩo Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa etĩkĩrĩte nĩguo tũmaga wega wake ũtũkinyĩre ũgĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre atĩ-inĩ hamwe tuge harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tiho mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũkĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathi tondũ ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkira kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai nĩkĩge kũinamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ iganĩro handũ ha ndagĩka nini wĩna mathĩna wambĩcũthĩrĩria wone harĩa mũrutanĩte harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tiho mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku Habakuku rĩ mwathamire ũhoro waku ũkĩmũnenehera mũno akĩgega akĩrirĩria maũndũ macio wekaga hĩndĩ ĩyo ya tene atĩ-inĩ hamwe tuge marĩa wekaga tene cioneki citũ Ngai igithĩtwo ũhingie tũkenere ũtugi waku twĩ mweri-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo atĩ tũkenere ũtugi waku twĩ mweri-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu wapi kelele ndanacirĩrwo kũninwo Ngai wako kĩatũra hĩndĩ ĩyo mũkwa kwa maciraga Ngai wako tũine tuge mũhatũri Ngai wakwa wanatũra Ngai wa ihinda rĩngĩ mũhatũri Ngai wakwa nĩguo ndagũtua nĩ mathire Ngai wakwa katũra hĩndĩ ĩyo ndĩhingagĩra ngarĩra nĩwokire ũkĩgia guoko waku na igũrũ uge mũhatũri hora rũhĩũguo kimbiza DJ sasa haya DJ Mati. thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũruo no mũigũrũ
Sikimenya no torete atonyitete Aigua kogo kuna igoro gwotuga Acio metagirira kuona Mere ndungataga Ngai Tondu ndangeterera kuona mbeu yake ikiura Hallelujah Wapi kelele Haya Ndatuire tana waerikana kuoya na iromohe Thũ ciakwa cianyona Ũikayũrokagĩra Arogagwo tũthiĩ Tũine Haiya Atĩ kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai Ũinĩ kĩoni ndacoka Maitha maria kana maithana Okenda unyonie kimenyithia gĩaku Ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ Ũguo ndiana Arũgarũine Tuge Haiya Adirikaneire Kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai Ũinĩ kĩoni ndacoka Wapi kelele Akiona makofi huko Kimbiza kidogo DJ Haya Agua kwa kuna igoro toreri na korea Kayora wa korea Kwara nunowe Maboko Ngai wa irema-inĩ na wakũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu ũkinye irĩma-inĩ tũine tuge na mũkĩrĩro gĩaku Haiya konyamarĩka gwaku Manawe ũtũraga agukaria-inĩ Wetereire mũraika oke njuge Thikĩrĩria uge wa Jehova Kuna mũbiki wa Nusone Tũine Getiga tuwe mũkĩrĩro Oye konyamarĩka gwaku Thank you Wapi kelele ya Sami K Haya Wapi kelele ya Teacher Beatrice Haya inua selfie hivi tuone Wangapi wako na simu nataka kuona selfie Una selfie na nienda hizi turonana Selfie Nyonete keneki ya korea torete Wahota kudara mwode wane itareke do Utagire kiene unyonie madara un Wacha nisikie Roshoro wakwa ne Roshoro wa Janet Roshoro wakunero adime Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Irathimo ciagaitire kĩhano maithori Ahingũra mĩrango gũtirĩ ũngĩiga Nĩnyonete akĩringa ciama na morirũ Na nowe wararamĩire Jabez mwĩaka Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime Makofi ya juu DJ Mac D.
Wapi kelele ya Wednesday? Tumaye tuliandanuire muthenya uria ndangairongorine gĩcokageku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũ irio komo-inĩ mũingĩ nĩkenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire rwerũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũinĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Wapi kelele ya Wednesday? Makofi ya Yesu. Wapi makofi? Makofi. Kanyombereria muno nĩruo rũheaga mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mũthenya na nĩruo rũhũndũragĩra kĩrĩgĩrĩro gwatuka ngamenya Ngai nĩ mumandũ ndekagĩrĩrwo mĩaka gũtirĩ ndagĩka tangĩũka kana mũthia tangĩkinya arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra matirĩ morwo nĩ hinya ndũkanoge kwambata ciro ũtitikĩte wĩtĩkio tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria ingĩharia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũ. Wapi makofi ya Yesu jamani? DJ Mati. Wapi kelele ya praise? Dari kudu weruine kudu gutare mwehoko kudu komo gutare maika na irio cia kuria ndahinyererekeire ngega mwehoko agutura ni undu wa ng'aragu na nyota tuga ithe Ngai wako koragwo na ninde ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire guthira ukire Jehova ũkĩnduthũrĩra mĩthimu tuina rĩngĩ ithe Ngai wako koragwo na nĩngo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe monaterekeire guthira ukire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthimu hatĩka-inĩ oya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo haya tuonere tuga ithe Ngai wako koragwo na nĩngo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndutha ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira. Wapi kelele ya we mothe? DJ Mac D, you know what I mean. Hallelujah. Mac D, Entertainment DJs, Kabebe TV. We more than igoro wa more than shura chakanula kwaitige igana bonele na shama wale kwada we more than igoro wa more than me homo mero kiroko mokinyithia magoro makwa kũrĩa gũkinderu mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru we makĩria ũrĩa ndanatarĩrio mũndokeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko mũkinyithia magoro makwa kũrĩa gũkinderu mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru we makĩria ũrĩa ndanata one tuge Ngai we mothe ciugo cia kanua gakwa itige igana bonene na ciama wekaga we mothe DJ Mac D, you know what I mean. Wapi kelele ya wahu wa Mac D? Mathĩna no marigire nini we ndũmenya
Mashalero moshere bena gidegai tamokire dake muderenia modueta nitiona dela kega naigweta gidegai oshitobe ura mato etorera nitwele moko ni magai onarera tumana boshi mane etorera nitwele moko ni magai yekweheria menlo budereri. Aha. Shika DJ. Asante sana. Yako hiyo. Haya. Shika. Ni yako hiyo. Sawa, tuende kazi. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wapi kelele ya Joy Janet? Na todo Joy Janet ni muini munene muno, ni muini munene muno, muini mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana, ni muini munene muno, ni muini muno na muno na. Mwana ni akomosa. Wapi kelele ya Waida Kawaje? Naulirwa gimone yaya mwana ni murwa arigo kai kuna wagireire gukoro musi ona kuraga timosia twinya ciana ciemtenda aiware miro na mati mwendo na niguo arengana aiware miro na mati mwendo na niguo arengana Wangezi mwana ni akomoza Wangezi mwana ni akomoza Oh yeah Saibati was Kagoyo Yambere nati ya keri Makujiwita maige Kaliria mwari udhani nyere makue no mani Makiyeta mwanae kalile Ogadi kunyonjoi Aulagiro dhimuni hata mwana likikite Aulagiro dhimuni hata mwana likikite Wangezi mwana ni akomoza Wangezi mwana ni akomoza Oye wangezi Jefu wa makuta Ona iti ngoro
waku mwendwa ndiri aria mwana gugutiga mone murwaru gathie kuria maica gugukura kirone aya na ndugeigua thimu Ngai waremirwo na mati mwendwa na niguo warĩ ngatha Ngai waremirwo na mati mwendwa na niguo warĩ ngatha Wangezi mwana nĩekũmotha Wangezi mwana nĩekũmotha Oiye Wangezi Wainyuo Mũndũ mbĩtwe wakĩriganĩrwo Akĩriganĩra nĩariganagĩrwo Nĩkĩo ndainĩra Ngai wakwa rũrũ Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ũnjaũrĩte gatagatĩ kaitũ Kamũrĩkĩra niĩ konotheri Hatirĩ ũndũ takanja Ngai wakwa Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Aya Mwago inyuothe Wĩndĩ niĩ ndanecokia ta mũndũ Kona we tariganĩirwo nĩ niĩ O Ngai ndũrĩ na mawatirika Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaitũ Kamũrĩkĩra niĩ konotheri Hatirĩ ũndũ takanja Ngai wakwa Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Maeni nĩ mwagwa inyuothe ona niĩ DJ Mark D. Nĩkũmuonia wendo wakwa itũra merithitanũ Ngai anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda Mwakuruma na thĩ inyuo Warĩ mũthenya wa Juma Ndĩreciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi Ndamuonanie na Jeni Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi Ndamuonanie na Jeni Ina mwingine wa ndwarĩa Gai na nĩngũthiĩ gũkoma Nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma Ona mũthenya wa kiumia Nyina wa Jesi nĩakinyire Oigaga kwenda rũracio kana ngue mwana Oigaga kwenda rũracio mami kana ngue mwana Wajeni witũ ndarĩ kĩndũ Tigano nyina tetaga Oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini Oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini Ina mũingĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma nakĩo ndĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma na warĩ mũthenya ũmwe akariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku tũire nyuaga njohi
Igeno riganire Indi ndaremirwo Gĩkĩ waheire Ndagerio riganire Gakũmici makĩria Ndagerio riganire Gakũmici makĩria Mono ta mwatu amuto dalire twarikia sekondari oindi moria tokaga kwanyu muci tondũ marĩ na indo ari nario wa nyũkwa makaruta mũrera ari nario wa nyũkwa makaruta mũrera injugaga njori Gĩkĩ waheire Gĩkĩ cibecio ndagerio riganĩre Gakũmici makĩria Ndagerio riganĩre Gakũmici makĩria Aya Ĩrĩrĩa tũikaranirio Kĩnengera koro Norĩo ndariganĩirwo Ũrĩa twaritanire Ũthiũ waku mũrata Shape yaku njega Ningĩaga kũmĩonaga Ngeriragĩria Ningĩaga kũmĩonaga Ngeriragĩria Iganyuaga njoi Igeno riganĩre Indi ndaremirwo Gĩkĩ waheire Ndagerio riganĩre Gakũmici makĩria Ndagerio riganĩre Gakũmici makĩria Haya Shakika wa Naivasi Ngera kule Kone akinyire Gĩka mathaũ Ngĩona totarĩ kene Mũtũrĩre-inĩ wakwa Ũrĩa matũmire Wĩke mathaũ Marĩa ndakũgereirie Agereirie mũikũmi Marĩa ndakũgereirie Agereirie wĩkũmi Iranjuaga njoi Aya Gĩkĩ cibecio ndagerio riganĩre Gakũmici makĩria Waithaka ndũngĩũka na nĩguo andũ aya mekwambatĩte tiga wathaũra kĩgongona gĩkĩ na kamwe kwanza gaka karaina nginya karaikũ gaka nginya gageko Waithaka tũinĩre rũmwe rwa Mwathani nĩguo rwa kĩgoco nĩgetha tũthiĩte ũguo tũinĩre rũmwe rwa Samike rũmwe matuba onawe ugaga ekwa sehe mutumia wĩ haha mutumia ũyũ mama na nĩguo ngũkuonete mogĩka nawe tũinĩre rũmwe Fair ya matu-inĩ nĩguo agũthe ũguo na akapera nĩgetha mũigue thauti ĩyo sawa ũguo nĩ ũndũ wa thauti Igũri ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ Nũngĩ nĩ thitenji Njoke njikia guoko mũhuko Norekana nĩndĩte tigiti Tondũ ndaigua kũrĩrio thĩ Ningĩ akũra ndĩngĩrũgama Na mũtharaba-inĩ nĩ anene Harĩ ingĩonera tigiti Nĩ ũrĩte mĩa Tigiti wa gũthiĩ igũrũ Ati Ngari ya matu-inĩ Nũngĩ nĩ thitenji Njoke njikie guoko mũhuko Norekana nĩndĩte tigiti Tondũ ndaigua kũrĩrio thĩ Mũtharaba-inĩ nĩ anene Na mũndũ ngĩonera tigiti Nyone tigiti wa gũthiĩ igũrũ Nĩ ũrĩte wĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ Onagwo mũtharaba-inĩ Weanagwo nĩ Jesũ narua na mbĩtũkĩ Harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmathaga Rĩombeja na thakame Mũrate ĩyo nĩyo thĩa Rĩombeja na thakame Mũrate ĩyo nĩyo thĩa Haya nĩgetha tũrĩkie wega DJ Mark D twĩkĩrĩre rũmwe rwa Joy Janet tũke tũrĩkĩtie ũguo nĩgetha tuge wega wa Mwathani nĩguo nĩgetha nĩ ũndũ wa selfie nĩ ũndũ wa selfie nĩ ũndũ wa selfie nĩ ũndũ wa selfie ndĩmwakĩra andũ a Thĩka magai mũkĩra andũ a Bitũ we inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno nĩmwakĩra nĩ niĩ very good asanteni sana na wapenda thank you so much rũmwe rwa Joy Janet tũka tũrĩ
Haya, shika. Joy Janet araiga atiriri. Ni undu wa ona ya mamu wao gwitwo Shiro wa GP. Nie no ndimwirire rwimbo ruria tukuina njuge. Miaka 10 niguo. Tuga turikitie niguo. Miaka 10. Nijue baba no goka muthenya umwe. Nogoko haneta wokite miaka 10 mbere. Tondu goko thakaria maundu mathe.
akeruta wagwatwothe mawoina magĩrĩre acanira kamĩcakina akanyineo akiuga tũtingĩinamĩrĩra mũhianano akĩoya maĩkĩcũa inere mwaki arĩa mamaikĩire matiamenya Ngai ũrĩa matungatagĩra oimaga mwaki Ngai ũrĩa matungatagĩra Tikere orenda atohananagia na nyongo yawo kanya ngobi amehori akamyo barene orera yedigitane neke gaya mamia orera yedigitane neke gaya kila mtu tana taigwe tinedera nete leo wanganie Adoria ngoma kana ni wanyonera ayufu kumahau jora wadire dariga ngori fonti dega sekune sekaho na sekune sesino ayufu rukata sekune sekaho ayufu sianga siakusa kana siakwawo oi dadadi yoga malo kana rokwa kuma ayufu emu nado kale vokine nero kana na yera wande What